thank you mũrori wa Njata nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na nĩ ũrateithĩka mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩkĩo ngũrehagĩra andũ taya a Ngai nĩgetha ũgatuĩkaga wa gũteithĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndũkeroragĩre tu ũtegũteithĩka ũgaikagia maitho kana ũgathikagĩrĩria ũkaririkana wakorwo tuwe wĩna thĩna ũkaririkana mũciĩ mũna ũkona anga mũciĩ mũna nĩguo ũkorwo kũhana wathikĩrĩria tabarĩra ĩno ũkaiga anga kwang'ania rĩ nĩ kũrabatara mahoya mana tondũ tũrabatara gũteithia rũrĩrĩ rwitũ rwitũ kwanja rũrũ rwaragia atĩrĩrĩ tũrũteithie mũno tondũ reke ngwĩre niĩ nĩ nyumagarangĩte ngathiĩ matũra no kwĩna thĩna bũrũri kwĩna thĩna uguo kwarĩtie ũhoro wa kĩhiko ũrakora atĩ mũciĩ cũcũ wao ahikirie agĩteo cũcũ wao ahikirie agĩteo mũciĩ ũcio ndũhikagwo ucio tũraga mũndũ ahika athia ndagĩka igĩrĩ agacoka agoka na ciana gũtũraga ciana ta natharĩ mũciĩ ũcio ũiguaga mũirĩtu ũrĩa ndarĩ ahika ũrĩa ũngĩ ndarĩ ahika ũrĩa ũngĩ tarahika nginya handũ maigaga ai ũkarigwo kĩũndũ kĩu kĩhana atĩa ũrĩa ũngĩ kwĩrĩte rĩrĩa tũgĩthiĩ harĩa burĩki ũhoro wĩgiĩ ciana kwanja iracokire mathukuru-inĩ ũkaigua mwana arathire thukuru nĩ aragũire ũkaigua mwana arathire thukuru arathiĩ kũheana matũgũ nĩ maroho marĩkũ maracera nginya thukuru-inĩ rĩu nĩkĩ gũthiĩte wĩ ta ndungata ya Ngai. Thank you Martin. Yes. Nĩ tondũ ũguo tũkwaragia nĩ atĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere na mbere atanacokia kĩũria kĩu nĩ ingĩenda gũthoma kiugo kĩ haha kĩ Matthew 7:15 kĩroiga wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu ona thĩiniĩ no thĩiniĩ makorokete ta njũi mwathani agocwo atĩ mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa mokaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na thĩinĩ wao makorokete ta njũi. Nĩ Biblia ĩgatithia nĩguo Biblia ĩroiga ngoiga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa rejection nĩguo ũkoragwo ũigĩrĩte family ta icio itarahika koguo hau nĩ roho wa rejection ũkwenda kũhoerwo na kũrĩ angĩ mekĩragwo mbete cia maheni false rings kwĩ andũ mekĩragwo mbete cia maheni nĩ caitani nĩgetha mũndũ wothe akuona in the spirit ũkonekaga nĩ wĩ mũhiku onawe no wĩkĩrwo mũndũ wa Ngai no ndũgũgĩkĩrwo ũndũ kĩrĩ na mũndũ wekĩrwo mbete ĩyo gũtirĩ mũthuri ũgakuona na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩkuona ũyũ mũirĩtu ndũngĩhika na wĩ mwanake ndũngĩhikania wĩkĩrĩtwo mbete ĩno yakwa ndekĩrirwo nĩ nyaga rĩu we andũ othe monaga wĩkĩ wĩna mwene koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũ approach ti mũndũ ũgĩkũria no tũrĩ ona no kũrĩ andũ ona matarĩ magĩa na mwanake wanamoria kuma rĩrĩa maciarirwo matũraga mamenetwo kũmenwo rejection ĩyo nĩyo spirit ĩra operate hau harĩa atumia acio matahikaga rĩu ũhoro wa ciana ici nacio ũroiga ciragwa kwĩna recruitment ciĩkagwo macukuru nĩ tondũ Ngoma ena wĩra mũnene mũno araruta thĩinĩ wa mabũrũri wa kũrecruit andũ gwake rĩu mareita Illuminati twĩrĩ twaigua andũ a Freemason twĩrĩ twaigua devil worship nĩ group nyingĩ tondũ Ngoma agayanĩte ũthamaki wake to sections no na kwĩna aragũri na kwĩna andũ acio othe twagweta kũrĩ rĩu na angĩ mareita Freemason kwĩ andũ mareita Illuminati kwĩ New Age icio ciothe no Ngoma ũraruta wĩra thĩinĩ wacio rĩu ciana citũ nĩ ngoretwo kũrĩa kanitha-inĩ ngĩtungata ciana yuthi arĩa maingĩrĩtio kũu kwa Freemason makoragwo maingĩrĩtio Illuminati na ũhoro wa magegania nĩ atĩ aingĩ ao maraingĩra na internet thimũ kana computer ũrahingũra page ya Illuminati ũgagĩtarĩrio ũkorio do you want to register akoiga mwana waku akakorwo nĩ aingĩra kwa Ngoma koguo angĩ ona matingĩrĩte makĩmenyaga na rĩrĩa moka kũrĩa kanitha-inĩ makĩmoragia ciũria ngakĩmahoji na tarĩu kesi ĩmwe ingĩ kuoti nĩ mũirĩtu wokire akĩrehwo nĩ andũ ao ũcio agwaga cukuru na hakiri ciake igĩtharũka ndarĩ ũndũ anyitaga na hĩndĩ ĩrĩa hakiri ciatharũkire rĩ arehwo kũrĩa kĩgongona-inĩ nĩ twagĩire na ihinda na ngĩhoya nake na Ngai akĩmuohorithia nĩ tondũ nĩ wonaga ũngĩkona mwana waku agĩikaranga agakoma ũcio nĩ gũthiĩ arathiĩ njĩraga andũ ũngĩona atĩ nĩ kũgwanga gũkoma icio nĩ signs cia kuonania ena athari ekũndũ ara connect tarĩu ũcio na ngĩmũhoera ena raini arathiĩ nĩ akomaga ngamwĩta no Ngai nĩ amũrutire kũu kwa Ngoma
na agĩkĩhonoka na rĩu atungataga Ngai. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ingĩrĩtio kũu ti kuo mũico, kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo. No nĩ kwenda ona atanaingĩra hau ona angĩkorwo wĩingĩrĩtio kũu gũtikuo mũico. Tikuo mũico, no nĩ ũgwati. Tondũ tũtingiuga atĩ no nginya wambe ũcharĩnji nginya aciari. Tondũ maandĩko maigaga atĩ nĩ tũkeninaga na ũũgĩ witũ ithuĩ enyewe. Hau naho Bishop Dr. JJ Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West nĩ tũrakũmenyithia atĩ tabarĩra ya ũhoro nĩ gũcokereria ica ikuhĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagĩra mũthenya wa 2 nĩguo Jumaine kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Na marĩa wambĩrĩirie makabĩrũ ndwamambĩrĩirie nĩgetha ũthime Ngai hinya wake. Atĩ rĩu tondũ matiahingire Ngai waku ndarĩ na hinya. Ona korwo kiugo no kwage ndume na kuo mũgũnda kwage thabibũ rĩ, Ngai wakwa angĩkorwo arĩ o Ngai. O hamwe na ũguo nĩ tũrĩamũkagĩra mataro ma mĩciĩ ona ningĩ ma mũtũrĩre. Andũ arĩa othe magũthũire matithũire we tibi ũthũirwo ngoma athũire multiplication. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagĩra mũthenya wa 2 nĩguo Jumaine kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. nĩguo nĩ tũrenina tondũ rĩrĩa wagũrĩra mwana waku thimũ na ona tiga thimũ nĩ ona computer rĩu nĩ ĩrathire primary school. Yes. Nĩ ũndũ ũcio rĩu tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ũhoro ũcio wa ciana kũingĩrio maũndũ-inĩ matoĩ. Mwana ũcio akwĩrĩre atĩ kaingĩ tũingĩragio na intaneti-inĩ. Maingĩraga ta rĩu ũcio atĩ kwao nĩ gũka gokĩte makĩhoerwo. Mũciari aretĩkĩria mwana aikare metha-inĩ athome no ndarenda kũmenya nĩkĩ arenda. Ũguo no nyende hau challenge aciari tondũ rĩu rĩ no tũkiuge tũrekererie ciana citũ cithiĩ na mbere na gũgĩthoma internet no ndũramba gũbuatĩrĩra mwana waku nĩkĩ areka harĩa nĩkĩ arathoma. Nĩguo ũguo no ithuĩ aciari he handũ hau ona tu agĩkorwo mwana ũcio nĩguo akwĩrire mwana ũcio nĩguo anjĩrire no nyambe njuge he handũ na ithuĩ aciari tũrabatara kũrora mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ ndĩrora ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ tũkwendwo kũrora mũno na kũmahoera mũno nĩ tondũ na kũrĩa cukuru kũrĩ andũ amwe menao kũu mara associate nao na ũngĩ ningĩ ndahoire waingĩrĩtio nĩ neighbor nĩ ũndũ ũcio hena ũgwati mũnene mũno mahinda maya tũratũra ma ciana citũ tondũ akorwo ti mwarimũ akorwo ti cukuru gũkũ kũngĩ marathiĩ gũ-socialize no gũkoragwo na maũndũ mekĩkaga kũu mapatĩ maya ũiguaga manene mathiagwo nĩ ciana birthdays ingĩ ũtaramenya nĩ ciana kũ rĩu rĩ handũ haha nĩ haritũ nĩ tondũ ciana citũ nyingĩ nĩ cingĩrĩte kũu waganu-inĩ ona gũtuĩka aciari amwe makĩrĩ o akuo rĩu angĩkorwo mũciari nake nĩ wakuo rĩ nĩ wona mwana wake gũkĩmũtwara okuo rĩu nĩ mahinda ma gũcaria Ngai na kwĩra Ngai ateithie ciana citũ tondũ ciana icio rĩu wona ciaingĩra kũu ciathiĩ kũrĩa cukuru nĩ ũgwati kũrĩ iria ingĩ tondũ arĩheaga njiguaga mũndũ ona ekũheo karamu kana ũkaheo tũmaguta ũkehaka rĩu ciana nĩ ikwendwo ithomithio maũndũ maingĩ mũno ona ũhoro wa kũheo indo ona ũhoro wa kũheo thwiti ona ũhoro wa kũheo maguta ma kwĩhaka ona ũhoro wa kũheo tũramu wathiĩ kũu cukuru mwana waku mũgũrĩre indo cia kũmũigana nĩ atigane na indo ciene tondũ ndũĩ nĩ cio thamaki ũrĩkũ nĩ tũmaũndũ tũnini mũno na nĩ kae gũgũtwara nginya kũu kwa ngoma ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩ ndakoretwo nake ũcio aiyagwo mbeca gwake mũciĩ oka na mbeca oka hwaĩ-inĩ aiga mbeca aiga ngiri 30 haha no gũgĩkinya rũcinĩ rĩ nĩ ngiri 10 ciĩho cithire kũ nĩ kũiywo ciirũ okaga hwaĩ-inĩ akera mũtumia wake ici nĩ ngiri 30 makaiga hau no gũgĩkia rũcinĩ agakora mbeca ciake ciĩnjie aiyĩtwo mĩaka mũingĩ mũno tondũ nĩ aiyĩtwo makĩria ma mĩaka 10 no rĩrĩa twahoire nake ũhoro ũcio nĩ wakinyire mũico nĩ tondũ Ngai ena hinya na ũhoti no kiugo nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũraikara atĩa na Ngai ũyũ nĩho ndĩrenda ũingĩre tũraikara atĩa na Jehova Ngai nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna maũndũ mau waganu nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo tamaa na ũgĩ ũkaingĩha mũno tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ Biblia yugaga tũkaninagwo nĩ ũgĩ witũ nĩguo ũgĩ witũ nĩguo ũratũnina nĩ tondũ internet nĩcio ironirie andũ ũhoro wa kũingĩra kwa ngoma na maũndũ mangĩ na andũ angĩ kwenda indo nyingĩ tondũ ũngĩrora ta bũrũri wa Kenya ta rĩu ithuĩ kũrĩa twatũra icagi-inĩ nĩ andũ anini mũno mekĩraga nginya iratũ and we had no problem no rĩu kwĩna thĩna mũno tondũ nĩ ta competition nĩ ũtonga rĩu twakinya ũcarie ũtonga rĩ ũtonga ti mũũru no nĩ mũũru ũngĩkorwo ndũkũhota gweterera Ngai akũhe ũtonga we na family yaku ũguo tũrabatara wĩta mũndũ wa Ngai rĩ
na wita ndungata ya Ngai wikite research ya muturire ona ugathiuruka kahe kaingi kuhuragira thimu kanjira Martin ni ndirambite guthiuruka kugukiaragia uhoro wa Ngai niguo ndĩrarĩ na mission ya gũthiũrũrũka ũguo ngĩaragia na andũ urona tarĩki thĩinĩ wa generation ĩno ĩkuo ihinda rĩrĩ urona tarĩ nĩ he handũ aciari mũrĩte kana tondũ wagĩkorwo ũguo waiga wega mũno waiga atĩrĩrĩ hĩndĩ yanyu ya tene mwaikara ũũ no hihi nĩ ũgĩ ũkĩte ũgakĩra ũgakora atĩrĩrĩ nginya na maũndũ nĩ manenehire rĩu nginya ona maũndũ maritũha nginya handũ Ngai amba kwehera aikara harĩa mũcũthĩrĩria eke tuge kwĩ maũndũ Martin thank you kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ tondũ ona ithuĩ aciari nĩ tũracaria mbeca mũno no kona mũndũ nĩ araruta wĩra mathaa mothe ciana tũgacitigĩra andũ a wĩra kana ingĩ tũgatwara boarding itakinyĩte gũthiĩ boarding rĩu kona mwana ũcio rĩu areka maũndũ marĩa arenda ena arata arĩa arenda nĩwe ũthuraga kũrĩa egũthiĩ nĩwe ũthuraga ũrĩa egwĩka nĩwe ũthuraga TV kĩrĩa ekuona ona nyamũ icio cia thimũ nowe ũthuraga harĩa kũrĩa egũtinda agĩka rĩu maũndũ macio aciari nĩ tũkwendwo na tũgĩcaragia mbeca tũririkane twĩna wĩra mũnene wa kũrora ciana ici citũ mbegũ ĩno itũ nĩgetha ĩtuĩke ya kũgacĩra Martin hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga na gũkũ matũra-inĩ nĩ ndahetwo ndũmĩrĩri ya Jehova njĩre andũ a Kenya kwĩna ũgwati nĩ tondũ wa maũndũ macio ona no macio twathoma andũ ũhoro wa andũ kũhoya mĩhianano kũruta magongona ona maũndũ ma homosexuals maũndũ macio mothe Jehova nĩ arahete ndũmĩrĩri yamo na hĩndĩ ndĩrathiaga matũra-inĩ rĩ nĩ ndĩracemania na maũndũ maingĩ mũno tondũ kũu nĩ kũndĩragwo kwĩna majini atumia makanjĩra ona korwo nĩ mahikĩte athuri ao nĩ homosexuals ndathi mathoko-inĩ ngerwo ũguo ũroiga mũhunjia nĩguo no tũgũgĩka atĩa ngamera hoyai Ngai na Ngai witũ nĩ ekũmuonekanĩra nĩ tondũ no Ngai ũngĩgarũra bũrũri ũyũ no Ngai no nĩ aroiga nĩ ekũhũra bũrũri ũyũ wa Kenya twaga kũmũgarũrũkĩra ngwendaga handũ wahutia na ndingĩenda tũhatigĩrĩre tondũ tũngĩhatigĩrĩra no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ona tũkiugaga nĩ tũrumĩtwo nĩ twĩna irumi iria tũkwaragia ũhoro wacio ona ithuĩ nĩ tũingĩrĩte maũndũ-inĩ megiĩ maratũma tũranwo na Ngai nĩ waria ũhoro wa ũgakora wĩta mũndũrũme nĩ ũrerirĩria mũndũrũme wĩta mũtumia nĩ ũrerirĩria mũtumia ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa Kenya wĩta ndungata ya Ngai nĩ njiguagĩte fununu ona mathukuru ma university ma college roho ũcio wĩkuo kũu nakwo atĩ mwĩta ndungata cia Ngai reke tuge roho ũcio naguo ukoragwo umite o kuria kihumo kiria ndirakwira kia mucukani roho ucio ni saitani urekagiriria tamaeo na recruitment ikoragwo cigikwo kana andu guthomithio maundu macio ikoragwo igikwo ni andu makoretwo already o mekuria kuria kwa ngoma kuria maingirire araikaria ngukwiraga ngoma ri nio marathomithia andu maundu macio no we mundu ureciria we ni kuhiga uhigite muno ugeciria we mugi no riri gutire mundu uri wohigaga kira Ngai uria wa mumbire ni tondu Ngai akiumba andu eri mutumia na muthuri ari na gitumi giake riu riria wathie wa divert maundu ma Ngai wa matua maundu mangi riu we umenye muturire waku wi kirumi-ini na ona tiga kirumi Ngai aroiga atiriri mahia macio mothe ndamuthomera na homosexual yumo hau tutinakinyira ri uguo ni kuga atiriri Ngai aroiga penalty kana ituiro ria maundu macio ni gikuo ati andu aria aganu Ngai nĩ anyihanyihagia matuko mao ukwa kunjira nikio o muthenya wa keri ndukwaga ngari cia mathiko ciambatite mathiko mocarĩ ũngĩthi na haha cihũrĩte kũihũra na reke ngũtarĩrie mũndũ wa Ngai reke twarie ũndũ ũyũ reality tondũ twaga gũkaria reality andũ mekwaga gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ mathiko nĩ maingĩhĩte gũkĩra mohiki twarie reality mathiko maingĩhĩte gũkĩra mohiki ũngĩthi haha ũguo irorere mocarĩ thaa ici cikorwo ihinyanĩte Bishop Dr. JJ Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West nĩ tũrakũmenyithia atĩ tabarĩra ya ũhoro nĩ gũcokereria ica ikuhĩ tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagĩra mũthenya wa ĩrĩ nĩguo Jumaine kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ na marĩa wambĩrĩirie makabĩrũ ndwamambĩrĩirie nĩgetha ũthime Ngai hinya wake atĩ rĩu tondũ matiahingire Ngai waku ndarĩ na hinya ona korwo kiugo no kwage ndume na kuo mũgũnda kwage thabibũ rĩ Ngai wakwa angĩkorwo arĩ o Ngai o hamwe na ũguo nĩ tũrĩamũkagĩra mataro ma mĩciĩ ona ningĩ ma mũtũrĩre andũ arĩa othe magũthũire matithũire we tiwe ũthũirwo ngoma athũire multiplication tabarĩra ĩno
iri gukinyagira muthenya wa iri niguo Jumaine kwanjiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia utuku makirutwo niguo kwagiriire muturire-ini uyu kweli uguo tiko kwagiriire ndungata ya Ngai no ta riu ri ono ngithoma uhoro wa andu aya mandagitari maroiga atiriri andu aria me involvaga na homosexuals ni makuaga bari anini gukira andu aria makoragwo me practice homosexual isi ino ya Ngai kana itagwo Christian kana whatever no homosexuals ri ni makoragwo magikua muno na mena miaka minini gukira andu aya angi ni undu ucio ikuo ni kuongerereka ni tondu gikuo ni Ngai urekereirie bururi uyu aroiga ni egutuhura na bara na guku ri ikuo tutikota guthika kwitu iyo ni ndumiriri Ngai ahete na ni ndatwaraga matura-ini tondu Ngai ni arakarite ni miturire ira turatura tondu miturire niyo twathoma homosexual kuhoya mihianano mundu ri endaga Ngai we aingire mubango-ini wake atari wako homosexual uge Ngai ni egwitikira uguo na Ngai ta ndangitikira ri riu eno utigani na maundu macio uingire mubango-ini wa Ngai ni bise na maundu na Ngai ndacenjagia thi yake niguo ni ni mundu wa Ngai ni warabatara Ngai Ngai ndarakubatara God has nothing to lose Ngai ndari kindu angiruse ati tondu nie ndire ho tondu Ngai wira wake no urathi na mbere andu no maraciarana no we ni ukurwo ni muoyo waku urwo ni muturire waku ni undu wa kwinyitithania na maundu mugaru na uria Ngai aumbire thi. Thank you Reverend Irene uhoro undu narika tondu gwita riki twari uhoro wa kirumi gia tiri tona kyo ni kininiti andu na njira nene muno urakora tiri ndirenda tuikarage tugicokagira undu maundu makiria thiini wa tabarĩra ino ya githima kia muoyo tabarĩra ino ni ya guteithia andu nigetha mundu akage na ugi maundu maria mothe waria akorwo he mundu wandika ni mekumuteithia na hihi ukorwo he undu utananyita no ukorwo kianani na Reverend Irene na no namba ciaku gutuhe nigetha hihi maundu maria mothe wagweta thiini wa Biblia umugituthomagira Biblia na maria waiga matumite mundu akona kirumi agatoka na irumi na njira nyingi agera gubuatirira uhoro ucio kuria na angigukorwo na kanitha-ini nigetha umuhoere family ta icio cihoere andu ta cio umonira mangikinya ikinya riri aria marumirwo aria aciari ao maremire niki kwathire na atia ni thakame batara guito itura riu nigetha kwagire ni uko kimatariria mahe namba ciaku cia thimu coke wari ni thengio mwiroreri wa njata hamaritwo ni Reverend Irene Nyaga na hunjagia kanitha wa Jehovah Shammah Prayer Church haria Gatuanyaga guku ni Thika haria stage ya Kwaheri tuka hau ni kuona kibau gitu Jehovah Shammah Prayer Church ukikau kanitha-ini tukuhoya nawe na ciuria iria ungikorwo nacio no uhurire thimu 0725 163 243 0725 163 243 tuhoere rekei tuhoe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo nitwacokia ngatho ni tondu wogurio waku thengio ni tondu wa kiugo kiu watuthomithia ati twatigana nawe na twakurira nawe twathie mwena wa mucukani aturehagira maundu moru mirimu ona ikuo na maundu mangi matari mega Jehova Ngai teithia muthikiriria wa Njata TV muthenya wa umuthi aria othe marathikiriria Jehova Ngai uria ungikorwo akigeria maundu ta maya maritu baba ndahoya uthii ukimutuangagira macoki macio ma ngoma mwikire hinya wa gutigana na waganu mwikire hinya wa kuregana na saitani ni tondu warega saitani nake saitani ni ekumurira thengio ni gutondu wa Njata TV ona gutondu guthomithia maundu macio manene na maingi makonie uthamaki waku thengio ni gutuhe mwathani Jesu akwe mutharabai-ini nigetha tuonererie njira ya muoyo ni twakiuga ni wega twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we ungienda kuhonoka ni wega oe guoko gwaku na iguru ni kuhoya nawe ucokerere Ngai ni tondu gucokerera Ngai no kuo gugutuma uture muturire mwega guku muhuro wa riua ona hindi ria ugakoma thengi baba ni muthikiriria ucio oete guoko na iguru ndahoya umuiguire tha umurekere thambie ritwa riake muthambie na thakame ya Jesu heria ritwa riake kuma ibuku-ini ria gikuo mwandike ibuku-ini ria muoyo ingenda cokere na ni uge ni mwathani Jesu ndoka kuri we ndamenyete ndi mwihia ndekera mehia makwa na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo Ngai witu na tha nyingi na ni aratwenda atwetereire tumucokerere koguo ndagika o yothe wacokerera Ngai no gwitikia ni egwitikira twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen Ngai witu ni agwitikira amukira kirathimo kia Jehova aria arwaru mahonio aria makuite mariuke na aria magite kirigiriro mage na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene amen Ando ha producer ogwitwo Samuel Gathuru boy wa kamera na kore Anniversary Towers ogwitwo Robert thank you muno kaya murathime na mwikia maundu mega
Asante dake na mundu wa Ngai. Thank you no. Nakimani Jehova. Amen. Shalom, shalom. Asante. Amen. Bishop Dr. JJ Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Kahawa West niturakomenyithia ati tabarĩra ya ũhoro nĩ gũcokereria ica ikuhĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira muthenya wa 2 nĩguo Jumaine kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Na marĩa wambĩrĩirie makabĩrũ ndwamambĩrĩirie nĩgetha ũthime Ngai hinya wake. Atĩ rĩu tondũ matiahingire Ngai waku ndarĩ na hinya. Ona korwo kiugo no kwage ndume na kuo mũgũnda kwage thabibũ rĩ, Ngai wakwa angĩkorwo arĩ o Ngai. O hamwe na ũguo nĩtũrĩamũkagĩra mataro ma mĩciĩ ona ningĩ ma mũtũrĩre. Andũ arĩa othe magũthũire matithũire we tibi ũthũirwo ngoma athũire multiplication. Tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira muthenya wa 2 nĩguo Jumaine kwanjĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ.